Thutha wa thikũ igĩrĩ kuhĩtithio ta mũnini wa gavana wa Nairobi Kananu nĩoire matamu ma utongoria wa kaunti ya Nairobi, akĩaura thũmbĩ no kuma kũrĩ Speaker Benson Mutura ũrĩa wehĩtithirio kũnyitĩrĩra gĩturwa gĩkĩ thutha wa kũhagũrwo kwa gavana Mike Sonko. Thutha wa kwamũkĩra matamu maya, Kananu nĩeranĩire atĩ we ti mũteti na ndekũnyita itemi o rĩothe ũteti-inĩ, ĩndĩ muoroto wake mũnene ũgũkorwo arĩ gũkinyanĩria motungata kũrĩ aikari a Nairobi. That I will lead from the front in heeding the call of His Excellency the President to radically improve provision of services in the city. My work is clearly cut out and will focus on building the visible achievements as seen in the last few months. This progress has given Nairobians hope that indeed we can reclaim our place as a clean, progressive and fun green city in the sun. Oho nĩeranĩire gũtigĩrĩra nĩanyitanĩra ũrĩa kwagĩrĩire na rũhonge rwa NMS harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kaunti ya Nairobi rũrĩa rũtongoragio nĩ Major General Mohamed Badi, mũgarũ na ũrĩa Sonko arang'ethanagĩra na rũhonge rũrũ. I am focused on bringing a new spirit of cooperation, collaboration, partnership and mutual respect with all organs of government. For avoidance of doubt, my principal partner in delivering services in Nairobi is the Director General of Nairobi Metropolitan Services, Major General Mohamed Badi and his team. Nairobi is now back on course and will remain on course. Speaker wa kaunti ya Nairobi akĩheana matamu ma utongoria kũrĩ Kananu, augĩte nĩakenete nĩ marĩa hotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩu ararĩ utongoria-inĩ ta ũgai wa kĩgĩna na kũhotithia NMS gũthiĩ na mbere na wĩra wao. I also want to assure the incoming governor of my full support. As a county assembly, we shall be available to provide legislative support that may be required. We hope to continue working closely with the Nairobi Metropolitan Services for the benefit of Nairobians. Na ũmũthĩ President nĩaugire arĩ na mwĩhoko motungata nĩmegũkinyanĩrio kaunti-inĩ ĩno, akiuga Sonko ahagũrirwo nĩ gũkorwo arĩ kĩhĩnga harĩ ũthii wa na mbere Nairobi. Nairobi ĩno ũkĩona tukihitania na mwanake uyu na niĩ ndamũteithirie nigetha agĩe gĩtĩ kĩu, tũrahĩtania nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ handũ ha gũthiĩ wĩra ũrĩa twahĩirwo nĩ andũ, we wĩra waku nĩ gũtinda haha ũgĩkorogana na andũ mĩeri igana ũna one ũrĩa mũndũ ũyũ twĩkĩrĩte ambĩrĩirie kũhingũra barabara cia industrial area, one ũrĩa ambĩrĩirie gũtheria mũciĩ ũyũ wa Nairobi. Maũndũ macio ma gwĩkĩra barabara icio na gwĩkĩra thitima na kũrehe maĩ kũrĩ andũ aitũ, nĩkĩ tureka ũguo nigetha andũ moke mekĩre mbeca ciao gũkũ, mbeca ciareka rĩ githĩ ũcio ti wĩra wa anake aitũ. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na gĩbarũa kĩrĩ mbere thutha wa kĩama kĩa mawakiri LSK na kĩama gĩa Third Way Alliance kũhagĩka cira igoti-inĩ makĩregana na kwamũrwo na kũhĩtithio gwa Kananu, makiuga ũũ nĩ mũgarũ na watho na kuma aikari a Nairobi kĩhoto gĩa gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa mekwenda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.